Ona mbere ya biringi ya mbere ihuhitwo riri bururi wa Kenya uigirite mabuku-ini ma kiririkano kia mabũrũri maria mananyita ũgeni mbĩtĩka cia CHAN. Maabitha a ũgitĩri maricemba kona-inĩ ciothe cia mũciĩ munene wa Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kagua mara ya pili ile facilities iko kwa Nyayo na Kasarani, na tumeridhika kwamba ziko tayari kabisa na mambo ya usalama iko shwari kabisa. Kwanza tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote. Icera-inĩ ritũ iharo-inĩ ici nĩrĩo rĩkĩrĩte mũkonde ikĩro cia ũgitĩri ũrĩa thirikari yambĩkĩte. Kwa mũhiano, arĩ kamera cia CCTV na iria borithi arĩa maracihũthĩra matibatio na gũbucia. Mbica iria iratũmwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici nene cia borithi nyũmba-inĩ ya Njogo. Just to give that commitment that there will be adequate coverage for those who would want to walk into the stadium. As long as you have the ticket, we'll give you the assurance that we will make sure that you are able to safely come in and go out. Oho ũgitĩri wa ageni kuma mabũrũri ma nanja nĩ mũgacĩrithia wega hamwe na Kenya arĩa makeyumĩria kugĩrĩria timu ya Harambee Stars na borithi othe arĩa mehokeirwo ũgitĩri makoretwo makiamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ kwa ihinda rĩa ciumia 3. Wengi pia wa kusaidia wananchi ambao wanatoka nchi zingine, wageni kutoka nchi zingine, kuwaeleza sehemu wataenda. Mbere ya macambĩki mokĩte kũrũgama na timu ciao maria baga kũhũrwo biriceni nĩ maabitha a borithi mena ũhĩgĩrĩru na to kĩharo-inĩ gwiki no nĩ nginyagia hoteli iria marakoma oro hamwe na bara iria maragerera. In our local matches we carry a lot of things, whether they are vuvuzelas, whether they are whistles, we beat drums, particularly the fans of Gor Mahia and AFC. In this particular context, those falls on the list of prohibited items that we don't want you to come with, into the stadium. Mĩhang'o ĩno ya ũgitĩri ĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nginyagia rĩrĩa biringi ya mũico ĩkahuhwo. Nao mũndũ ahũndũke na kwao kuona mũgeni nĩ rũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga gwa Wambũi.